Tuge maundu ma kiama kia Jubilee ri muno matire moko-ini ma president. Nithi twagirirwo as members of Jubilee guikara kumenyera hena thina na ku recommend changes kana mibango ira tungienda na mau mothe ni twikite tayari na muno njuge ati matura-ini maitu andu ni maroria muno githurano giki kiroka tugathi na ngari iriku tutingithi na ngari ciene ithuĩ tungienda guthi na ngari itu no menye tungikana korwo twi handu ati tutire na munene wa bururi at the highest office ategumite gwitu ni tukenda athii ya ku negotiate na aria angi ko tungikorwo ithuothe mundu okire na kiama giake mundu na kiama giake ri na turathi haria gucira na andu mena kiama kimwe kina magavana ta 20 kana 30 na MP ta igana rimwe kana magana meri ri na ithuĩ kwina ciama ta 30 matura maitu ri cira ucio tucindirwo na tutari turawaji koguo ni ithuĩ especially the leaders that are marathi to the next general election who are supposed to take a lead role guthondeka kiama na muno makiria kuhe andu aitu mwihoko mwaka twerekeire and into the longer future. Giki ni kimera kia andu kwaraniria for many years tuikaraga guku twetereire macire marekia gucira moke matwire ria guguthie na ni undu woguo nikio na ikuru ikoretwo igicoka na thutha na ni njugite mahinda maingi ta guku tutire tuona minister ukoraga Kiambu mena igana mena ma PS mena ambassadors, the same with Nyeri, the same with Murang'a, the same with Eldoret, same with Kericho. Naona andu aria maumite originally aria maumite na ku Kericho na Kimego kuna ona matiteithikaga tondu makoragwo makirwo ati cira wao maciragirwo ni andu anaku turauga kimera-ini giki reke tukorwo haria cira racirirwo oko he kindu andu aitu makona tugakorwo tu hau tukiuria kindu kiu